Kwiragwo ruo rwa mwana nĩ mũciari ũĩ, no kũrĩ Veronica ruo rũrĩa agereire thutha wa kũheo mwana wake wa gatatũ nĩ rũritũ atĩ ndarĩ ahota kwĩhanda kana kwĩrutĩra wĩra wake mĩaka 3 thutha wa kũheo mwana. Na thutha wa gũthĩnjwo nĩ akoretwo agĩcaba mũno ihinda inene nĩ ũndũ wa kĩronda kĩu, na akĩremwo nĩ kũruta wĩra nĩ tondũ wa kĩronda kĩu. Gũkũ akĩrua na ruo rwa thutha wa ũciari marĩa materĩgĩrĩirwo mũtũrĩre-inĩ nĩ mokire matarĩ manyite ũgeni. Mũthuri wake nĩ erutire muoyo na kũmũtiga na mũrigo wa ũreri na kũhonia nguraro. Thutha wa thabarĩ nyingĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru, faĩro ya ũrigiti wake nĩ yatuĩkire nĩ yora, ũndũ ũrĩa watũmire anjie kũrigitwo werũ. Nĩ aracakaya na kũmenereria arigitani a thibitarĩ ĩno, akiuga rĩrĩa arĩ thibitarĩ-inĩ nĩ maregire kũmũrigita, makiuga nĩ wĩra oragĩra gwake mũciĩ. Nĩ athiĩte na mbere na kũrigitwo, agathiĩ thibitarĩ, agathĩnjwo, agacoka mũciĩ, agathiĩ rĩngĩ o maita makinya mana na gĩtigana kũhona. Na mũrigo wa ũreri nĩ kũhonia kĩronda. Ciana ciake igĩrĩ nĩ ciatigire thukuru nĩguo gũteithia nyina harĩ ũreri. Kũringana na arĩa marigainie na Veronica, mũtũrĩre wake nĩ warũgamire kumana na thĩna ũyũ wa mũgũmĩra, na rĩu no andũ a wendi mwega mangĩmũguna kũhũrana na ndamathi ĩno. Nĩ akoretwo akĩgerera moritũ-inĩ maingĩ mũno nĩ tondũ ene ciana 3 na we mwenye, na nĩ ũrakĩona kamũgũnda nĩ kanini, na koguo mapato makoragwo marĩ manini mũno. Ũndũ ũngĩmũteithia arigitwo ahone nĩgetha athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Kũrĩ Veronica mũtũrĩre wake nĩ waharaganire, na rĩu we na ciana ciake 3 no merĩgĩrĩire ũrĩa ũngĩmauma na njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.